Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thirikari ĩkoretwo ĩgĩthondeka reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki ĩrĩa yagũire makĩria ma mĩaka 20. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩguo kũgacĩrithia ũkui wa mĩrigo hamwe na athii, na ihinda-inĩ rĩrĩ reri ĩno ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra waki wa ceceni imwe o gĩthiaga na mbere na ũkui wa andũ na mĩrigo nĩ wambĩrĩirie. So far nĩ ndona ceceni ĩno ya Chaka, as we are talking on every Sunday nĩ ndĩrona makĩria ma andũ between 100 na andũ 200 matũmĩra reri ĩno. Ko nĩ kuga ceceni ĩno yakũra, Chaka nĩ yakũra. Kũrĩka kwa mĩhang'o ĩno nĩ gũteithĩrĩirie kwarahũra biacara nyingĩ ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ithuĩ ta ahũri a biacara twĩna baida nene tondũ matũra maya thĩinĩ wa Kieni, Thĩgũ, Kabaru na itũra rĩhaha rĩtagwo Narumoro nĩkuo kumaga magetha marĩa maingĩ. Na kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, President Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo kũhingũra ceceni njerũ ya mũgithi ya Chaka ĩrĩa ũhingũri wayo ũkahanĩka ihinda-inĩ rĩmwe na thoko njerũ ya Chaka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩ kũringana na mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Kahoya oke na reri ũkĩahingũre ceceni haha, aumire ceceni ĩno itũ ya kĩrĩu, acoke athiĩ tũhingũrĩre industrial park ĩno ĩrĩ haha haitũ na maũndũ mangĩ maingĩ ma barabara marĩa twĩ namo. MCA wa Kabaru Njiri wa Wanjira na Mũruna wa Richard Kamuhia maugĩte tabarĩra ici cierĩ nĩ kũhingũra mwena ũyũ na njĩra nene na makĩria ũrĩmi. Magetha rĩu tũkũmendia na njĩra ya ũhũthũ tondũ tũrĩkũrũkagia magetha maitũ station-inĩ ĩno tũgatwara Nairobi, tũgatwara Mombasa, tũgatwara Nanyuki, nĩ twagĩa nginya na wandandũku wa kwendia magetha maitũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ahũri biacara maugĩte nĩ kũnyihia ngarama ya ũkui wa mĩrigo na oho kũrehe mĩeke ya mawĩra mwena ũyũ. Tũgũkuo tũrĩkuagwo no mĩrigo itũ rĩu nĩ gũkorwo ĩgĩkuo, na finally o ũrĩa ithuĩ tũgũkorwo tũgĩtwara indo na kũrĩa nja-rĩ, ũguo noguo tũgũcoka naguo tũgũkorwo tũkĩreherwo indo gũkũ. Container iria irahingũragĩrwo Mombasa-rĩ itigũcoka kũhingũrĩrwo Mombasa, irĩũkaga na mũgithi igoka ikĩhingũrĩrwo gũkũ. Kwa ihinda iraya makoretwo magĩtwara magetha na mĩrigo ĩngĩ makĩhũthĩra barabara, makiuga njĩra ĩno ya ũkui ĩrĩ na goro amu nĩ maraihĩrĩirie Nairobi, no reri ĩno nĩ kũmahũthĩria mũrigo ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.